Mucirithania wa maigirira Victor Kiprono kuma Naikuru egukorwo agiikara thero thiku 21 thutha wa igoti gwitikira maabitha a borithi guthi na mbere na kumuhingira thiku ingi mugwanja. Kiprono aikirio ngono ciumia igiri hituku ni maabitha a DCI thutha wa gukuruhanio na mahitia ma gwitwo mucirithania wa igoti rimwe ria Naikuru, undu uria atumirire gwitongia na makiria ma ciringi mirioni 5 kuma kuri andu aria mendaga macira mao maninwo kana mahanyukio. Mucirithania uyu wa maigirira ni acemanirie imwe kwa imwe na mucirithania Isaac Orenge kuria we na mutumia wake Masichep Kurui ni mareganire na thitango ciothe. May be required at the Eldoret law court. So for that reason I did not deliver the ruling today. And then the second reason is that I happen to be the plea court. I may not be able to work through the ruling and I don't know what time I will be coming back from Eldoret. Kiprono na mutumia wake magumiirwo ni thitango mugwanja cia kwamukira makiria ma ciringi mirioni 5 na njira ya ngungo. Mahitia maya makihanika kuma mweri wa 10 mwaka wa 2018 nginyagia mweri wa Dithemba mwaka wa 2019. On 31st day of December 2019 in Naikuru town within Naikuru County, with intent to defraud jointly, you obtained Kenya shilling 1,564,230. Kurerikana Kiprono ni amukirire muigana wa ciringi 600,000 kuma kuri Samuel Soi agitwa no amuteithie ciira-ini uria ari naguo na ciringi ingi mirioni 1 guteithiriria ciana ciake igiri kwandikwo wira-ini kambuni-ini ya maguta ya Kenya Pipeline. Kiprono agitwa ni muru wa nyina na uria wari minister wa mahinya Charles Keter. For the first accused person. Ihoya ria Kiprono kurekererio na mbundi ni rereganirwo nario ni maabitha a uthuthuria makiuga eno hoti wa gwithara na ndari na maratathi ma kumukura we niwe u. We can make an order that she can be released on a bond of 1 million with a surety, alternative cash bail of 300,000. Igoti ni rirekereirie mutumia wa mwikwiirwo na mbundi ya ciringi 350,000 no nake egukorwo agiikara Kenya nginyagia tariki 2 mweri turorete hindi ira igoti rigatua kana ni akarekererio na mbundi. No ona cira uyu utathirite, maabitha a DCI kuma Kericho ni mahoire igoti rimurekererie kuri o niguo akahingurirwo thitango o ta ici. Kiribotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wanjiku.